Mathorovea bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie thirikari ĩgĩe na mũbango wa kwandĩka aramati a nyũmba gũtigĩrĩra maũndũ nĩ mega kũrĩ aikari arĩa marathamĩra nyũmba-inĩ cia raithi cia thirikari. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno Eric Nyandema, Mathorovea aya maigĩte nyũmba ici cingĩaga aramati, aikari a nyũmba ici no matũngwo nĩ thĩna ta wa maĩ, thitima ona kana lift cia kwambatĩra ngoroba ici o kũu igũrũ. Nake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo Nelly Mbogua orĩtie mũingĩ ũrĩa ũrĩ na mathĩna ma mĩhaka na watũrani wa mĩgũnda wethage motungata ma Mathorovea ona kana mĩario nja ya igoti nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa macira ma mĩgũnda magoti-inĩ. Korwo nĩ riba waku rĩ nĩ boundary ĩna thĩna, andũ a gũthiĩ koti-inĩ ũgoka kũrĩ andũ professionals ta andũ aitũ, members aitũ, mũgaikara thĩ mũkorania nĩma boundary ihana ũguo. Mũndũ nĩ akĩrĩtie gwaka nyũmba gaka mwena waku kana nĩ ararĩma mwena waku. Rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ, andũ a gũtinda tũgĩthiĩ koti-inĩ tũikare mĩaka na mĩaka rĩ tũtirĩ na solution rĩ, kaĩ tũtingĩikara tuone andũ professionals ta aitũ matũteithie twĩke resolve. Na rĩu nĩguo ndĩroiga ona land court, national land and environment court maroiga nĩ twanjĩtie iyo plan ya gũkorwo twĩ hamwe nĩguo tũteithie mwananchi kũruta icio dispute koti-inĩ tũirehe kũrĩ ithuĩ tuikare thĩ twarie na twethe solution. The lifts, for example, need to work. Where the people are going to hang their clothes need to be properly defined so that we don't end up with a concrete slum where you have a situation where the lift is not working, you're living on the 10th floor, there's no water, you cannot be able to get the water up to the 10th floor. So we are saying that if you're going to put up high-rise buildings, then ensure that you reinforce the aspect of